Ndakugeithia mwiroreri wa Sky Kimbo haria hothe uranjirorera uri nja ya bururi wa Kenya ona uri guku gwitu Kenya. Ndakugeithia ni wega ni tondu ni ndirakuona mitambo-ini utwiroreire na hau hothe uri ni njui ni warahuritwo ni Ngai na ni tondu mwathani ni etikirire gukwarahura na gwika maundu mega na gwika utugi muthenya wao muthe nawe ika andu maiganona maundu mega uthie kuria ng'enda-ini citu cia FB search Sky Kimbo Kenya nigetha utuike wa kulike ucoke uthie kuria gugwitwo YouTube usubscribe kuria nakuo warikie gusubscribe no comment nigetha tumenye ukiri hamwe na ithwe na Ngai no agwetwika wa gugwika wega muthenya wao umothe ndina mugeni na mugeni uyu ni okire nigetha atwike wa kwaraniria nawe ni akuhaririirie maundu mega maundu manene na mautugi koguo wikare mitambo-ini nigetha ukiigwe mugeni wao umothe ni tondu ni twendete mugeni kundu gugwitwo Sky Kimbo na ni akinyire na ni okire ni tondu waku we mitambo-ini nigetha uheo kirigiriro kana wikirwo ngoro yaku hinya ni tondu uguo niguo gukiagiriire. Karibu sana mchungaji. Asante. Mbere ya maundu mothe nyambe ngigu sanitize. Asante sana. Amen. Karibu sana. Asante sana. Guku niguo Sky Kimbo TV. Ndenda ukigeithie mwiroreri ukimwire maritwa maku no mwire we ni weu. Karibu. Asante sana. Thengi muno mwiroreri wa Sky Kimbo TV. Ritwa riakwa jitagwo Reverend David Kirundo wa Jihia kana Reverend Kibali. Ujagia na ministry itagwo The People's Church Ministry kuku Nairobi haria 44 na nigoretwo tungata-ini o kahinda kanene riu nita mwaka wakwa wa 20 uguo na itatukana nena ogitungataga Ngai kuma rira ndajiririe. Okay. Na riu mundu gwitwo Kibali ri utungataga mwena uriku? Ni utungati wakwa na haria mwathani atuhete ha gutungatira andu twi haria 44 haria bypass iria thiaga Ruiru na njira no ethia maruru yiriete Rwaka hau naho kanitha uri haria uguo bridge-ini yo ya Kamiti Road ya iguru na kanitha witagwo The People's Church Kahawa and the People's Church Ministries yandikwo taitwo ikuria Kiruguya rungu rwa Bishop Francis Wanderi na ndamugeithia ndi mitambo-ini ya Sky Kimbo TV. Thank you muno. Na riu waingirire ministry-ini atia kana hihi ugitwira ri ani challenges iriku ukigereire gatagati-ini ga gukorwo ukiingira ministry-ini? Thank you muno rikiuria kiu Rose na no nyende gukwira no wega kwanjiriria na kuhonoka ndahonokire o Captain Doima High School mwaka-ini wa 1991 Doima High School na ndahonoka ni ndagire na passion ya kuhunjia ngeje kuhunjagia nja ringi ngahunjia ta evangelist o haria ndarugama ngahunjiria andu kiugo kia Ngai na ni ndathire uguo ni undu wa passion iyo riu kanitha ukinyona ukinjita ndita muthuri wa kanitha hau no ndanjirie utungata na challenges ni nyingi muno miaka iyo thungatite tondu ti andu ingi mamenyaga kuhunjia wathi wira-ini wa kuhunjia niki aciari akwa ni mambire kumaka makinjuria hihi ni undu ungi waga ungika tiga kuhunjia matiawoire ta wira moire andu meciria ni ta wora kana ti wira ungitwo wira ona mwana ngiurio kiria kenda gutwika oigaga either atuike ndagitari kana mwalimu kana pilot no ti ciana nyingi ciugaga ngenda gutwika muhunjia na nĩma igwe mundu akiuga ati ndathoma ngenda gutwika muhunjia wira uyu wa uhunjia ri koguo urenda gutuonithia nduoyagwo ni andu aria angi ta wira niguo uguo wega andu ingi mahinda maingi kuma rira ndaingiririo tungata ti andu ingi mana we ta wira wa goro wa gutungatira Ngai no thamaki wake no hihi ni meciria ma andu no ni ndirona mathiite magicenjagia andu riu ni marawe ni wira ni mwito ayititwo ni Ngai na Ngai no akurathimire kuo na riu ningi ono ngiaga maundu manene muhuro wa riua tondu riu ucio niguo ndu ria andu matonaga niguo wira uria wina value muno tondu ni wa kuhariria ngoro cia andu uthamaki-ini uria tutonaga na maitho mawira mau mangi mothe ma guku thi ni mega muno no ni magutungata rimwe mwiri uyu tondu ni turabatara gutungatwo ni ndagitari guthomithio ni undu wa kugia ugi no uhoro uyu wa wira wa uhunjia ni uhoro wa kuhariria ngoro ya mundu nigetha ikare sawa na Ngai na nigetha thutha wa kuma mwiri-ini uyu tondu tukoima tuingire uthamaki-ini uria utagathira
niguo yes amen riu ritera mwiroreri wa Sky Kimbo atiriri wendwa ciari twi muhunji ni kuingira waingirire ministry-ini yo kanitha waku wa mbere ri wanjirie ku na no wari na andu kana wekorire urikirio wiki one kiuria kiu nakio ni kiega muno ni gukena muno mwiroreri wa Sky Kimbo no nyende gukwira woro wotungati no tungaga ni Ngai witaga mundu na rimwe gwitwo ni uhoro utangieretheka biu na miario no kaingi Ngai ahuthiraga andu agigwita magakurora makona mundu ni tini ndethire ngitwara tani testimony yakwa kuri andu maigua metwo ni Ngai na makaji kanitha handu na makaji go independently no ni kuigua thutha wa kuoneka ngihunjia muno evangelism ni da invite abo ni youth ndari mu youth munini hindi ona ndiagite na mucie na riu ni undu wa gwitwo maita maingi kanitha-ini ndi evangelist hindi mwathuri magiconsider handu hagite mutungati makijita kanitha wari mucie witu kuria gwitu mucini kuria Kairi Gatundu North handu hetagwo Mwiri na hau naho ndetirwo ria mbere ngeje kuhunjia na kanitha wetagwo Christian Church International na ni ndatungatire ku ihinda inene muno itanoka kuhunjia guku Nairobi koguo mwito wakwa wokire na athuri a kanitha kurora makijita na ngeheo taito ya mbere ndetagwo Elder in Church itari ndiramuru na riu thutha-ini ndagicokire ngiamurwo na gicoka riu ngikinya level yakwa muru reverend koguo ni makinya mathiagwo namo after gwitwo ni Ngai na kaingi ni andu maroraga makona mundu uyu he undu etitwo ni Ngai yake he undu angihota yarahunjiria ngoro cia andu cikahutio na makaigua mwito ucio wa guka kwi Ngai yes hari mundu rakwirorera haria TV-ini akauga atiriri thaici ringi ni aragikuona ukiri smart muno ta mwiri ukiambiriria ministry ri kana wakiri mundu murathime na indo kana indo ni guka cioka baadaye thank you ni kia bata muno mwiroreri wa Sky Kimbo TV Kenya uhoro wo hunjia kaingi ndwanjagia uri andu meciragia tondu rimwe na no nyende gicokie kiuria kiu juge kuni kuri meciria matakoragwo memega muno mati hihi mundu gwiciria ndaingiro tungata-ini nigetha thinde ya mukirire indo hihi ni onire pastor handu ena indo njega tondu pastors mwathani ni amarathima ni amahea favor yukagia ngari njega ukagia handu hega ha gwikara ndwingiri ngimeciria thii niguo ekuona maundu mothe no kaingi uria Ngai ombire thi na iguru undu wothe wi haria wanjagia onere ndaingira Sky Kimbo TV ni ndoiga undu wothe he haria wanjagia Ngai ni ta ahe haria nda mundu anjie acoka agathie kurathimite uguo ndanjiririe ndi mundu very humble ndanjiririe itoyi nginya kuhunjia muno nginya gutaura kirikaniro no gwathumburaga kiasi ndirikanaga hindi mwingi hunjia ndatukanaria mwathani agocwo na mahoya kuhoya nguhoyaga no gakora ndi mahoya-ini no ndiroiga mwathani agocwo tondu mwathani agocwo haria yukagira actually fellowship yakwa ya mbere niguo ndahunjia yari matumia agutu mucie na amwe matiathekereire ngenaga muno ni mahotire kunyita ndi mahoya gatagati no ndiroiga mwathani agocwo tondu ndiui wega haria yukagira uguo ndanjirie kuhunjia uguo ngithii ngitikirikaga gicagi gwitu ngithii ngitikirikaga ngithii uguo riu ngiamurwo ngioneka ndiracokaniriria andu ndirarumirira fellowship tondu wira wa utungati ni mwito utari wa undu ungi urona tibia wona tikuona wona maundu manene no handle ni wajia kuigua ni tititu kuhunjia na ke Ngai ona uguo ri Bible yugaga seek first the kingdom of God mathie yothe makiwa Ngai mbere mo maundu maya mangi mama Ngai ni mwihokeku ni akumaga thutha na amen mwathani arogocwo amen riu mundu gwitwo Kibali ri riu ni wakiiga kanitha ni challenges iriku ugereire gatagati-ini ga kanitha ucio challenges iri ugereire gatagati-ini wa kanitha uyu yes challenges otoguo kuria mwiroreri no nyende amenye gutiri wira guku thi utari maundu maritu nginya ndagitari ru haria ari na guya wa murimu uria wiku ni challenge nene muno tondu niwe uraikara front line niwe wi haria mbere haria agitungata naguo hunjia ri ni guikara muraini wa mbere wa maundu ma andu ni mathina ma andu niwe woyaga na riu challenge imwe nene muno ni ati andu gwitikia niwe wina njari ingi ciothe na rimwe mutungati ndai na anje ciothe cia maundu ni kwihokaga Ngai agitarana na akihunjia kiugo kia Ngai ati Ngai ni akuhe andu aya ugi umanite na kiugo giake riria tugutungata nao makahota kuhandu mathina mao no challenge iria ndonire nene muno kwanza ndi gwitu mucini andu kuona wina anje ciothe cia maundu magatue niwe marorete iguru iyo na ngiona uru ni arona totana muhoera ni kana mahoya maria mwiriga nake ri matinagia umithio rimwe Ngai no atumire mwe kuhoya ona rimwe kuhoya gondu wagire no ndunathi uria mwahoya iu makona hihi nduraiguo ni Ngai maundu ta mau ni ndamonire
undu uri ungi muritu muno ni ati andu kwenda kurorwo ni mutungatiri uwo hindi ria waga ringi mundu ni arwara na ndunamenyaga ihenya na riu no waigua ni uramenya thutha-ini no ni ararira akiuga ndukire kumuona ni arenda kiyo ni arenda kurorwo ku na rimwe agakua urumu wathire kwangania no gwathire kwa kuiganiria andu othe ona thiini wa mutambo to wa Sky Cable TV undu uria tugukorwo naguo ni ucio wa ati ti mundu wothe ringi ungiiganira ni program yothe ringi twinayo no ni tuhoya Ngai andu matuike patient na meterere tondu anja ciothe citiukaga hindi Ngai athiaga agiteithagia andu day by day. Amen. Riu we kanitha-ini riu guku na acirika ni magiuka riu ndenda ututariria atiriri acirika moka kanitha-ini ri ni othe makuiyukagia kana no kuri angi makorwo kinyume nawe. Thank you muno. Iyo ni challenge iyo ni kiuria kiega muno na ni challenge imwe nene muno ria tukoretwo nayo makanitha-ini na twiguku mutambo-ini wa Sky Cable TV no twende kwariria andu tumere handu hothe wathie gutungatwo ni ndungata ya Ngai toguo ndihandita ndungata ya Ngai ni wega gukorwo wina ngoro nene tondu kiuria kiuria kirenda guturehe kahandu-ini hetagwo atiriri ni mutungatiri wothe ugathie kuri we uigue no wamunyita igana kwa no wamwitikira ni wega kumwitikira o uguo ahana tondu ona ndagitari uria uthiaga kuri we na ukamwihokera muoyo waku na mwiri waku ni egugutheca nginya cindano rimwe ndukoragwo umui koguo mutungatiri nake ni wega guthie ukamwitikira tondu rimwe ni uguo wiga ti andu othe metikiraga mutungatiri maikaranga angi ni mekumenya uhuthu waku ingi ni mekumenya nduri muhoi kumakira amwe magakura angi makoiga ni uri wendete andu amwe kumakira riu mbara iyo ndiagaga handu hothe hena andu a Ngai na koguo ni wega kumenyithia mwiroreri ati mutungatiri wothe wititwo ni Ngai acaguritwo gatagati-ini ka andu ona Bible ni yugite uguo Haruni muthinjiri Ngai amuritwo gatagati ka andu riu ni mundu na maundu maria make mothe koguo ni wega kumwitikira na riu ngenete tondu ona ria hunjagia nao ni mathiite makimenyaga makinjitikiraga tondu kuhunjia no tuge ni relationship ni wega kumenyana na andu acio ringi matirakuwi wega hindi ria mwamenyanire no mathi magikumenyaga ri ni mekuhota gugwitikira ona kuhunjia nawe ona uhuthu waku na hinya waku na hinya uria wina na riu thiini wa ministry iria wigua wititwo nayo muno ri jigua ni kuri fold ministry ithano iria ikiguthikaga kwi apostle ni kuri teacher ni kuri mundu gwitwo evangelist ni kuri prophet ucio ngino na pastor bado na pastor riu gatagati-ini ka fold ithano we wigua wo kibiti yes yuni kiuria kiega muno wiroreri wa Sky Cable TV na hihi kirarehe ugi wa iguru muno thiini wa mwito wa Ngai mandiko maria mathathaũrĩtio ũhoro ũcio me thiini wa Efeso 4 kwanjia kindu mwari wa 11 na koguo ni undu wa kiuria kiu ni ngweretha undu ucio hanini ati thiini wa kanitha kwi mito mini utungati-ini wa kanitha mwathani agicagura andu aria meguthie gutungata thi ni acagurire matungata mau matano na tumerethaga na ruhi rwa mundu tukoiga uyu ni mutumwo kaingi mutumwo eragwo ni ahuthikire muno gwaka muthingi wa kanitha na gutuika nikio kiara giki no kahota guthiururuka muno ari na hinya wa guthiururuka na guthie kundu kunene muno nikio rone wiki tondu ari tafa ni foundation na Bible ni yugite kanitha wake to muthingi-ini wa antumu na anabii nake Kristo Jesu ihiga ria koine koguo uyu ni ahuthikite muno kwamba muthingi wa kanitha kara gaka karugamagirira munabii akoneka haraka muoroto tondu munabii handu hothe anakorwo ni ateithagia kanitha kuheana mwerekera kana direction ona rimwe gukanania kara kau kangi ni karaihu gukira twara tuothe na kone kara getagwo ka evangelist nake no athii haraihu muno na ndakindagiria na rimwe ndagirwo ni kuheo kanitha mwagirire ni gwitikirio athia agiakaga kana hunjagia uhoro wa kwirira onehia akirehaga andu kanitha koguo agirire ni ku understand kanitha-ini gwake yandeza ndakohwo muno wamwaga ndukamuhukumu no ni akorwo na accountability ni agerie agathie na agacoka kanitha akamenyaga erungu rwa mundu nigetha ahote kuruta wira wega ndagathie na kunjaji gwika kindu atangirugwo ni mundu ucio ungi wa kana mwene wetagwo pastor na pastor nake ni mwito wetirwo ni Ngai na wihuirwo ni wendo ona andu moigaga karaga kagetagwo finger of love nikogekera wombete koguo pastor ni undu wa gukorwo mwendani muno ona andu nimamukuaga uru tondu mona tarenda nginya mundu rutagirire ni kwendwo ahana matha pastor ni muciari na riu kaingi ni manyitanaga na murutani niwe uroneka karaga kanini muno kiheo gikiri ni kiri ndugu muno na urutani tondu uyu no
muhaka atindi agigutara na agikurutaga koguo no ukore pastor ingi ni mari uhoti wa uyu muno wa kurutana na gutarana no ukiona counseling nyingi no wagithie evangelist wagithie prophet no wagithie apostle wagithie pastor teacher uhe usiri mweri ni wega kumbura ni rutaga wira ciiri koguo njokereria ngi apostle prophet evangelist pastor and teacher na riwa yeri mendo muno na karaga kanitha takerwo ndiga teaching nitari mbere kurutwo handu kanitha-ini pastor wetagwo Haman keri muno ko kara karia kangiingira gutu kahota kuruta kindi na karute ujika kindu giothe kangihota kuruta ni unini ucio wako ni ability ya guthie into detail tuge kuingirira maundu kama thathaurani athomi aria mathoma theology na njira ya thini moiga ni ta gwaturania gacunje ka njuiri gatuike pieces uguo murutani ingiraga handu agathathaurania undu tangionire ni kiaroiga ukaunyita uguo riu ni mwena wa utungati wakwa gicokia kiuria kiu ni njiguaga ndi haha muno pastor ni no rutanine uguo riria ndi ukataruo no gutunda udaruta na ruriru no uturi uririkana to ni ndaronania tondu area yakwa muno ni kuruta ruru rwa Ngai na gukorwo ngimatekera care hau ni ho ndikorwo ndi evangelist muno no ngianjiriria ndanjirie ta ndi evangelist no ndaikio kanitha thini ndaikarira ta munjia na murutani yes na riu kanitha-ini ri kuria riu ugitungataga ri ni kuri na ministry icio ciothe irutaga wira tondu ni nyonaga kundu kuingi either munabii ni akahurwo tondu matiramwerewa kana muinjilisti uyu nake agakihurwo tondu ni agithire muno ungituteithia atia nigetha mundu ucio utaramenya ministry icio ciagirire kuruta wira hamwe ri ungiteithia mundu ucio atia ni uhoro munene muno ucio na Ngai akurathime mwiroreri wa Sky Cable TV wire maundu maya mothe ndaria nimo matuma kugie na kwaga kuiguithania kanitha-ini to munabii uka otoguo gwatuika ndaramenyeka ni kiaroiga ringi ni araratha maundu arona na mutumuri mwe ni arageria gwika foundation no thina wa tugingira muno thina wa rutani-ini wa uhoro wa Ngai theology ingira muno ni ugaga iheo ici cieri ni ciahuthikire muno riria kanitha wa pagu foundation ukira umuthi cirio kuo no itiyonanagia na hinya muno toria cieyonanirie kanitha kiambu tondu aya niyo nginya maitire thakame muno ni undu wa kanitha riu iheo ici uria tungicokia uhoro ucio ni ati ni ciagirire ni kwendaga muno ndungi muinjiristi ndangihota wika atari na pastor ti wega atharau murutani to we mundu ngita kanitha kiarutane muno nginya ungikorwo wi pastor utekumwerewa no wone ni ingira details ni ingira maundu-ini ma thiini muno munabii angioneka handu ni araguririo undu ni Ngai ni amukirwo ni Bible yugaga ni arathe no andu mathikiririo gwaratha to muhaka urathi wothe ukoyo o uguo woka acio angi makaugeria makona kana ni uhoro wa Ngai utumwo kaingi ni wona he pastors mehinya muno wa kuhingura makanitha makimatigaga makimana magitigagira andu angi ringi mundu ucio no ukamenya ni ahetwo hinya wa apostle ni arafaudi kanitha na akawikira mithingi na agacoka agathi handu hangi na akahunjia na kahanda kanitha ungi nikiona andu angi makiheo taitio ya apostle rimwe ni uruti wa wira uria araruta koguo no tuge iheo ici nigetha ituranie ni ta haria Bible yugite thina wa 1 Korintho wa mbere 12 ritho riri karitingiuga ni maundu mothe guoko gwika thini wa mwiri gutingiuga guoko ni guhota maundu mothe ndirika ni kurabatara kuguru gugukue na inyo ritingiuga ni rikurutagira rikarite na ciiga icio ingi ciiga ici ciothe iheo ici cirutithanagia wira Bible yugite nigetha mwiri wa Kristo ugie hinya na ndugatingiarirwo ni kaundu oro koguo ni tuona misunderstanding rimwe no ni wega kanitha wa mwathani umenye iheo ici ciothe ni ciagirire ni kuruta wira na andu mekirane hinya na kanitha ndugaikare urio mukuru mwena umwe ukure miena yothe he handu ndaigua wa gweta wauga atiriri ati munabii no aheane uhoro na wambe wikarirwo thi nigetha ukimenyeka kana wi sawa koguo ni kuri mario kanitha-ini na no maheane ujumbe utari sawa riu unabii toguo ukugweta ni uhoro munene muno andu matoi ni ati unabii wothe Bible yugite ura mundu mwe ni ari uhoro ugutaukwo na kuri ngiringi ungiaria na thiomi ari na thimo no ni wega muno kwari uhoro ugutaukwo ukira uhoro te gutaukika no acio angi marathikiriria unabii ni magirwo ni guthima tondu unabii no ume miena etatu one no ume kwi Ngai we mwene na roho wake unabii no ume meciria-ini ma mundu kuri mundu ngihuthira emotion ciake ingiarakare muno arathe na undu wa kurakara kiuga ndarenda kuona ruci haha no ige no kuratha na ngirutwo nja kuri unabii ugikiuma nginya gwi Saitani we mwene tondu Bible-ini ni tuonete andu maingirirwo ni ngoma makiratha ndimwe he anabii maingirirwo ni ngoma makirathira Ahabu
makimwira thi bara ni ukuhotana no mari maheni Aiya no Mario kanitha umuthi no urathirwo undu ukorwo ti undu umite kwi Ngai na undu no ume feeling ni cia andu no kaingi ni wega guthuthuria kana ni roho wa Ngai warehe ndumiriri iyo agerire he mundu. Amen. Yes. Mwiroreri wa Sky Cable TV guku uhoro ucacire gucaca na njira nene ni urakigwa mutungatiri Kibali ari na urutani muthaka muno urutani ungi ona ni ndirawirorera ngaigwa ucio ndire ndaigwa no ni ndiraerefuka hendiria ndiramuthikiriria ni njoyo mitambo-ini ugikimuthikiriria na ni tugucokereria ihinda ritari haraya nigetha ukiigue uria akibangite gukwira uikare o mitambo-ini. Niĩ ngetwo Rose Praiser. Ithuĩ twetĩkĩrire gũcioha mĩtwe na Ngai tũgĩtua itoiro mũrĩa gũcirũmia ngoro-inĩ na tũgĩkũrana mũkũrino. Wona imere itĩka atĩkĩ wona ciegera thaa 4 nginyagia thaa 7 tũrĩkũringithagĩria cia kahembe iria ikũĩtwo na mĩrũri ya kĩrĩu ona iria ciendaga mũtaratara nĩguo ikwarĩre ta mĩrũri ya riũa. Mĩrũri ya gĩkũrino tabarĩra rĩrĩ gũkinyagira oro mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa kiumia ndũkariganĩrwo nĩ kuma thaa 4 tũtuĩkanie nginyagia ciĩhande thaa 7 gũkũ wa Sky Cable TV. Ona nawe kugo akinya terero wada hutia ona we kugo asiari akwa ni ndakinya ne mwana ngekuenderare mwekereire bene jori akundeka kaire tu gakwa awaneneha ndako endeti muira ndi twanyire njohi tukenywa Kodakane kaba taine gaka taina mataine tetema doiname. Nikukugeithia mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ndi haha oringi jitagwo Pastor and Reverend David Kibali wajihia witu ni Gatundu North na njukite nigetha gayane nawe kiugo kia Ngai ujigia na kanitha na ministry tagwo the People's Church Ministry headquarter ikuria Kirugo ya Kirinyaga no ndi haha 44 haria bypass ni irithiaga Rwaka na igathie Ruiru hau go flyover ine ya Kamiti Road ni ukwona kanitha witagwo the People's Church Ministry. Nigenete ni muthenya wa umuthi kunyitwo geni guku Sky Cable TV Kenya na ndigukena muno ngigayana nawe mwiroreri kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai Bible yugaga gituraga tene na tene. Kiugo kia Ngai ni mugambo wa Ngai gwo mwene na Jesu hindi mwe eweru-ini akigerio magerio maria mothe ageririo akiariria Shaitani akimwira mundu ndangitura na undu wa mugate wiki no ature ni undu wa kiugo giothe kiumaga kanua-ini ka Ngai. Akio kiugo kia Ngai ni tugaga ni mugambo wa Ngai uria wandikirwo kiugo-ini kiria kiandike mandiko-ini matheru na nikio tugaga andu aria mathomaga ruthiomi rwa Kiyunani kana Kigiriki moigaga logos. Logos ni kuga kiugo kiria kiandike kia Ngai. Naguo mugambo wa Ngai riria ukwaria hau ukiaria tugaga the rema word kiugo kiria kiho kimwe kiria igwika hau ukiugo kiria iguthoma umuthi ni kiugo kiria kiandike thiini wa Bible na ndigwenda mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV umenye ati gwenda kwaria uhoro mukuhi wetagwo kwihoka Ngai mahinda-ini maria maritu muno. Wihoka Ngai mahinda-ini maria maritu muno kana kwihoka Ngai ona riria kwina ihuhukaniu. Na riu nitukoretwo ni kihuhukaniu kinene gitagwo murimu wa muhuro kana wa mumituko niguo Bible witaga murimu witagwo corona.
na kana COVID-19 aithuothe nĩ tũremenyerera na nĩ tũrehumba mask tukaiga distance na tugacoka tukemenyerera muno maundu mothe kuiga distance uhoro wa ucio wa kugeithania gukuhaniriria ro wa kwihumba mask hindi ciothe na kwiyoga muno ona handi ndirio na indo cia gwithondeka na gwitheria moko tondu ni mahinda ma guikara twihugite muno ni tugwitikia hamwe nawe mwiroreri wa Sky Cable TV ati mani mahinda maria ma muico marathitwo tondu Bible ikoragwo ijihokeku muno Bible kaundu gothe yanaria ni kama na gatikaga kuhinga Bible ni yari uhoro wa ngaragu ikari uhoro wa murimu ikari uhoro wa mahura ma bara na ciothe ni tucionete tuonete bara kuma miaka muno makiria no tuturite ithui ruciaro ruria twikuo tuonete andu makiuragana mundu na uria ungi ruriri kwa ruriri na Bible ni yaritie riu Bible ni yakiaritie kinyo uhoro wa mirimu tutekuhona na riu uyu ni murimu mwe ukite na ni turetikia aja ina Ngai hamwe na kuyoga hamwe na kuiga distance hamwe na kwihumbira Ngai niwe wina aja itu thino wa maundu ma matuku ma tene ndimucokia hanini mandiko ini itanaria uhoro uyu wa kwihoka Ngai hindi ria gwikuritu muno mandiko matheru thino wa maundu ma matuku ma tene maria mandikitwo matuku mau ma thamaki wa Israel hindi ya history ya Israel chapter 7 kana 2 Chronicles chapter 7 yajagia 12:13 hau kumithoma hindu wa mahinda tondu ndiko imeja wa topic ira ndina yo muno no mandiko matheru ni moigite atiriri Ngai akiaria hindi ria Solomon amuraga hekaru na Bible yugaga akiharuka na njira nene muno matuku mau matene onanagia na njira ya ndogo ikihura hekaru na andu athinjiri Ngai matuku macio makiremwo ni guthengerera haria marutagira magongona Ngai akiaria na mugambo akiariria Solomon akimwira riu ndamura handu hatheru atuike hatheru hakurutagirwo magongona na agicoka akiaria na mugambo Ngai na niwega tugathomaga ciugo icio kahora na tugacitaura Ngai akiuga nie ingikarehe ngigi kana ndehe ruhiu rwa njora ruminite bara kana ndehe murimu ukuria andu ukumanina agicoka agithii na mbere chapter 14 ni wandu moyo verse 14 ni wandu moyo muno Ngai akiuga 2 Chronicles chapter 7 verse 14 ni wandu moyo muno Ngai akiuga andu akwa aria metitwo na ritwa riakwa mangikenyihia magikerira magigatiga mithire yao miuru na mamathie uthio wakwa na magaruruke matige njira ciao njuru ni ngaigwa ndi matuine na ningahonia bururi wao uhoro cio ndiciragia twita kanitha ithuothe twagirire ni kurora ria ndiko riu na ndumiriri no yakwa Ngai ateithie iguo ni andu othe ati matuku maya ni ma kanitha kunyitana na gukorwo kanitha wi ngwataniro twita mundu umwe ta mugambo umwe twire Ngai nitukuhiteirie Ngai tuiguire tha maundu mamwe ugite ni ukarehe thi ni urehete ingukiria ugite cia bara ni urehete na ruki ngukiria gitururiire muno na gigaturituhira ni murimu uretwo COVID-19 na ni murimu wonekete muru na nituonete ukinina andu aitu no riri ni wega tukeyuragia ta kanitha Ngai ni ati aroiga iguru ria murimu uyu Ngai eranire mugikenyihia mugigahoya mwina mugambo umwe mwinyihitie mucoke mutige mithire yothe miuru na mugaruruke nie ndi Ngai ni ngaigua mugambo wanyu mukindirira na kwinyihia kwanyu na kumathia kwanyu mo uthio wakwa na ningagaruruka ndige kurakara ndimuhonie jeherie uru ucio no nyende kuheana muhiano wa Nineve ndiria Jona arathire Nineve akiuga no thiku 40 andu a Nineve moragwo mathire tondu mari na waganu muingi na ni mehitie Ngai no andu a Nineve makihinga kuria irio mari othe thiku ithatu Bible yugaga nginya nyamu cia githaka ciana iria ciari nyondo-ini magitiga kuria irio magithaitha Ngai Bible yugaga Ngai akigarura uria ari arehere andu a Nineve na Nineve kihonoka hindi yo ni muiguaga nake Jona akirakara tondu ndeciragia Ngai ni ekuigua tha uguo Bible yugite Ngai ndahiuhaga kurakara no ningi andu mangiaga kwirira ndaga kurihia wihia koguo muthenya wa muthenya nyende kumwira uguo our scripture kana mandiko maito matheru ma kuririkana ni mau ma Chronicles maundu ma matuku ma tene wa keri mugwanja kwanjia muhari wa 12 13 14 15 ona no uthome 16 wari akahinda rora mandiko mau kahora no rore kana Ngai no arege gutuigua tukihoya Ngai no atuigue oigite hoyai mathai na ni ndimuhonie ta bururi ugwenda kumwarĩria ũndũ mũkuhĩ wĩtagwo kwĩhoka Ngai hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũũru tondu thĩ ĩno gũtũire rĩmwe kwĩna imera njũru imera njega mĩrimũ bara
nituonete bara bururi ni maita maingi na Ngai agatuhonokia ni atwendete muno Ngai na nikio Kenya eturaga nikio kanitha wa Kenya uturaga na ru kanitha we muhike tiwega gutukorwo turi arakaru ni wega kurora Ngai ni wega kurora ngoro citu thiini tuone Ngai ni arenda kumenya uria tuhana ngoro ati tutikana muthathaiye tu riria twi muingi-ini Ngai ndathathayagio tu mungano-ini wa andu ni agirire guthathaiyo nginya mundu riria eka rumu-ini gake kahitho muno uguo ni guthoma maandiko thiini wa ibuku ria Afilipi maandiko mandikirwo ni Paulo mutumwo wa mwathani witu Jesu Kristo akiandikira kanitha wa itura rietagwo Filipi na akiandikaga nigetha mekire hinya na andikaga nigetha marute na ringi ni andikaga nigetha amakanie maundu no haha nitagwo kene mukenu tondu acokagia ngatho ni heo ahetwo ni kanitha wa Filipi matumanite ario njera ari minyororo-ini tondu ni kwari na mateso maingi muno hindi ya Paulo atumwo othe ari andagugwetete hau kabere ni manyaririrwo nigetha kanitha ugie na muthingi kanitha uria twina guo muthi wakitwo gitina-ini kia atumwo makuire magita thakame ciao amwe magitinangio mire yao nigetha kanitha ukoneka urugamite uguthoma Korintho wa mbere wa uguthoma Filipi ni ogugite kamuhari chapter 4 kamuhari ga 10 ya Filipi chapter 4 kamuhari ga 10 egumo muno gikaigwa chapter 4 yawe tu thina wa Filipi niyo yaritio horo wa ikaraga imukenete na ni ngumwira oro ringi kenai ungiurio verse iyo ihai thina wa Filipi 4 kamuhari ka 4 na tukiruta ciana Sunday school nsomeraga Filipi 4:4 Filipi 4 yugaga ikaraga imukenete na ni ngumwira oro ringi kenai reke uhoro wa honokio wanyu menyeke ni andu othe mwathani Jesu hakuhe gucoka akija chapter 10 Paulo ni ngatho wajirie gucokia ni undu wa Filipi akimera ni ngukena muno thiina wa mwathani ni guthoma riu ndirathoma verse 10 ya gicunji gia kana kia Filipi ni ngukena muno thiina wa mwathani ni kuona ati marigiririo-ini ni mururumukitie uhoro wanyu wa kuinjiria kana kunjiciria ti theru ni mureijiragia na mutirari na kamweke na mutirari na mweke wa kuonania uguo kuonania ni murajiciria ndiroiga uguo ni undu ni bataire ni gukorwo ndirutite ndiroiga uguo ni gukorwo ni bataire ni gukorwo ni ndirutite kuiganira o uria kungikorwo kuhana ni menyete uhoro wa guikara ndi mukiaru ni gikoyo gia tene ya kuga ni menyete guikara ndi na mathina na ngamenya uhoro wa guikara ndi mutongu ni ndirutite hitho ya guikara jiganire undu-ini o wothe na maundu-ini mothe kana ni kuhuna kana ni kuhuta kana ni kuingihirwo ona kana ni kwaga ni hotaga gwika maundu mothe na undu wa Kristo uria weaga hinya mwathani arogocwo mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya ni gwenda gukumenyithia ria ndikuriri rikuite uhoro munene muno ndagikaire ci mbere yakwa ni gwenda gukweretha uhoro wa ria ndikuriri ria ndikirwo hindi Paulo ari no ritu mwingi muno enjera muhinyiririku muno ni agwetaga nyororo-ini na ndanyarirago ni gukorwo ni hiite no ni gukorwo matuku mau uhoro wa injili no ndirahunjia online Sky Cable TV ya hunjagio kwina wiyathi ni kwari na restrictions kana maundu ma kugiria ihunjio na koguo riria anyitikire ena ucuke wa kuhunjagia injili akirwo ni ararehe ngui ni ararehe nyamukano yaratuma kugie bara riria andu mamuigua agigikio njera na akenjia kuhinyiririka no enjera akiuga kiugo kia Ngai gitiohetwo akenjia kwandikira makanitha marua akimekiraga hinya tondu wira uria tirwo ni Ngai wari wa mutumwo no ngirora chapter 1 arari akiuga atiriri ndiwe kana gucagura gukua kana gutura muoyo ni amenyaga no oragwo ni aroma tondu ara gukua gwake no mutwarete agikiaria ciugo cina hinya muno akiuga ndiwe kana gucagura gutura muoyo tondu ndatura muoyo ni ndiramenya no gugiciara maciaro mega ma kurera kanitha no ingikuere guthie njikarage na mwathani matu-ini ni guhuruka agikiuga ndiwe uria nguga mwathani arogocwo maundu-ini mothe ndiwe uria ingicagura tondu gukorwo ndi thi ni ndiraciara maciaro na niguo ithuothe twagirire ni kwiriragiria na riu ningi ingiuma guku thi ngathie kuhuruka na mwathani uguo horo wa gukua naguo ndu amumakagia tondu withina wa mwathani mundu ni agiaga na thayo na Ngai wenda gukwira atiriri gukorwo kwa maundu maritu guku thi ti kuga Ngai ndari hamwe nawe muthikiriria wakwa wa Sky Cable TV gukorwo kwina mathina maingi ta maria matukorete ma corona ngari kurugamio citingiuma mwena umwe ithie mwena uria ungi andu acia mwena maracaya tondu ngari imwe riu ci stage cithambitio wega citekuruta wira
Hihi korwo niwe ndereba kana mwene ngari iyo no uraigwa ruo no kari no ruru wa uria murimu uyu tutwarite. Riu ni undu wa uria ndiko riri Paulo akiriandika gutiari na mauru ma umuthi no we yari uruini no riandiko riri nitukwenda tuirute na ri ati ni aramenya kwina uhinyiririku wari mwingi muno na akiuga kanitha wa Filipi no wanageria kumuteithia no rimwe matire mona kamwe ka kumuteithia. Bible iko igante na akimandikira kimera ni ngenete tondu ni mujiciritie no kaundu karia kwenda kuhinyiriria muno haha ri mathaa maya ndi guku Sky Kimbo TV ri ni ati ni wega kwiruta kuiganira maundu-ini mothe hindi iria gwikuritu muno tari gwikuritu ni undu uria kingoki giki gitutindikite na hindi iria gwikwega muno. Rimwe ni twanona kwibuthi andu aitu na rimwe twanona kwingaragu twanona kwimbara na tukona gwithayo na tukamenya mbara ni njuru muno na tukamenya murimu riu ni tumenyete tutire twarwara murimu bururi ukarwara murimu gukahingwo bururi na gukahingwo county imwe no riu ni tuiguite ruo ru no Paulo aratara kanitha atiriri na mandiko mau memwe nginyagia umuthi mandikitwo tene memwe aratara kanitha atiriri ni wega kuiganira aratara andu othe atiriri ni wega kuiganira maundu-ini mothe ni ndirutite guikara ndi muhutu ndirutite guikara ndi mutoku ndirutite guikara ndi muhunu maundu-ini mau mothe ni hotete kuiganira na agicoka akiuga atiriri maundu-ini mau mothe ni hotete kuiganira na no hote gwika maundu mothe kugera Kristo uria gunjikiraga hinya. Mwathani arogocwo muthikiriria wakwa ni ngwenda gukumenyithia undu wa goro. Mwathani ni ekiraga andu hinya ona hindi iria gwikuru. Mwathani ni atuhotagia gutura ona riria gutari mbia nyingi riria biashara ciethi no tuhote gutura ni undu wa Mwathani uria twikiraga hinya. No tuhote guikara thina ona riria kwina thina tondu Ngai ni aritunyitagirira tondu rucio ni rwa Ngai na gutire mundu wina uma ati ni akona rucio no ni twirigagirira ati ni tukona muthenya wa rucio na koguo ni wega kumenya uguo ati riria kwahana uria kwahana umuthi riria kwagia menyamano riria kwagia murimu riria kwagia mahura riria kwagia mbara riria twahingiririo tutire na wiathi wa guthii kundu guothe ni wega kuiganira maundu-ini mothe na gucokeria Ngai ngatho. Bible yugite atiriri o hau ndathoma hau rugongo menyithagia Ngai mabataro manyu mukimucokagiria ngatho. Hindi no kuhana uri wega kwira Ngai undu wothe uri uraguthumbura ukimucokagiria ngatho tondu kwi hindi Ngai ana gwika wega kwi hindi Ngai ana kurwirira kwi hindi Ngai aguteithirie wi hatikaini kwi hindi Ngai akugiteire mirimu na gukorwo nduri warwara nduri makoma thibitari no rimwe tutionaga mawega mau mothe ma Ngai tuonaga hindi ria gwathuka tukarakara tukaigua kunegena tukaigua kunugunika ngoro na kwanjia gucaya no Ngai ni endaga atiriri endwa akwa ati hindi yo kwina ururi kana he hindi ana gwika wega nikio Bible iroiga mumenyithie mabataro maria wina mo ukimucokagiria ngatho na wirute kuiganira wirute kumenya no uture wina mbia nini rimwe wirute kumenya no uture wina mbeca nyingi na riu igerio rira rikoro rinene muno guku thi ni riria wanagia mbia nyingi nginya ukariganirwo ni Ngai no riria gwikuhinyiririku rimwe ni tuhotaga kumatha Ngai koguo Ngai rimwe riria etikira tugere kimera gia kwaga kimera gia kuhinyiririka kimera gia kwaga kuri uria turiaga kimera gia kwaga kuona atari atuonaga kimera gia kwaga kuhunjia uria tuhunjagia kanitha-ini kuihuire andu ni wega kumucokagiria ngatho ni hindi ria kwana korwo gwikwega mwiroreri wakwa ni wega gucokagiria Ngai ngatho ni hindi kwana korwo gutari ngui ni wega gucokagiria Ngai ngatho ni hindi kwana korwo gutari murimu kanitha wa Mwathani na bururi witu andu amwe matire mamenya bata wa ugima wa mwiri riu Ngai ni aratwariria ati ugima wa mwiri ni wa goro muno ni wa goro muno ugima wa mwiri na ni kindu tuhetwo ni Ngai kia goro muno andu matire mamenya ati wiathi wa kuma Murango gathie Nairobi no gathie Machako no gathie Naikuru no gathie Kajiado ni wiathi wa goro muno na rimwe twana ukua no huthu mahinda ni makinyu kanitha wa Mwathani na bururi witu tumenye maundu maria tuonaga tari ma kawaida ni magoro muno mbere-ini ya maitho ma Ngai ugima wa mwiri ni wa goro muno maitho-ini ma Ngai uhoro wa kumagara haha wiathi wa guthie kurio kwenda ni uhoro munene muno ati ungienda guthie icio ri uguthie no ngienda guthie ku no hindi ria kugiaga wiathi ucio ni uhoro wikia muno na ni uhoro tuhinyagiriria muno ukanitha wa Mwathani ni kwenda kumwariria ndumiriri no ndimwire rekei twirute kuiganira tugicokagiria Ngai ngatho ona riria kuhana u rekei tuiganire tukihunjiria mitambo-ini to ndirahunjia
Ngai tuiganira tukihunjia tukirecord indo riera-ini kana tukirecord programs igathie riera-ini to ndireka guku Sky Cable TV tondu mane mahinda makumenya Ngai kiria giatumiria tutue digital ni undu wa ihinda tariri tondu digital eno na ugi wothe ni ugi wa Ngai wa gutuma injiri ihunjio thi yothe mwathani witu atanacoka utiri mundu ukegwatia ati injiri ndiathire thi yothe kugerera he digital TV ta ici Sky Cable TV teno ni kirathimo kenene muno tondu ni gukuoneka thi yothe mundu akihunjia gutiri mundu ukegwatia uguo ria ndikori ni ngwenda ringire ngoro-ini yaku ati ni ndirutite kuiganira maundu-ini mothe I can do all things ni bugithungu kiugaga no hote gwika maundu mothe kugerera he Jesu Kristo uria uheaga hinya ni hotaga gwika maundu mothe na undu wa Kristo uria uheaga hinya ni hotaga ti undu wa hinya wakwa ni kuhotithio ni Ngai uguo nyende gukwira mwiroreri wakwa oro ringi mandiko mothe matheru thiini wa kirikaniro giothe kuma kiambiriria nginya kuguririo nimonanitie Ngai ni aragia koiga atiriri gukorwo na thina tiguo muico wa rugendo gukorwo na mahinda maritu tiguo muico wa maundu mothe gukorwo rimwe ndurahota gwika uria urekaga tene na ndurahota kuhunjira urahunjiria tene na ndurahota guthii kuria urendaga tene tikuga Ngai ndekwionania thina-ini uyu Ngai ni ekwionania ni egutuhotithia gwika maundu mothe ririkana ihinda ria Shadrach, Meshach na Abednego na ihinda ria Daniel gwikio irima ria miruthi thiini wa ibuku ria Daniel andu acio nimonekaga hindi ria maruriirwo ni maundu piu niguo Ngai amonekeire Daniel niguo onekeirwo ni Ngai ria irima ria miruthi ndiamurire one handu hari horu muno ni kuherithio ndakuherithio ni kwaga kuigua watho wa muthamaki Ngai akimuhonokia na njira yari nene muno Shadrach, Meshach na Abednego hindi ria maikagio mwaki-ini marorire muthamaki makimwira ona korwo tworira mwaki-ini uyu ona korwo twikio mwaki-ini uyu nitukuhia tutigatiga kumbura ati Ngai ni Ngai tutikahoya Ngai ingi ona tungicirwo ni mwaki waku nake Ngai ona uria mamwihokete akimahonokia mwaki-ini igwenda gukwira mwaki ona ungihiuha ona kungirura na mai maihore muno muihuro nenehe na huho inenehe na mathina maingihe nigwenda kumwira kanitha wa mwathani na andu aitu na bururi witu ni ati Ngai hindi ria gwikuru muno ni onanagia na njira nene muno Ngai ni egocithagia na njira nene muno hindi ria kwarura muno Ngai ni onanagia muno Ngai egiti-ini giake ni arenda gutuonia hinya wake ni arenda tumugoce twi hitho-ini ya micii itu Ngai ni arenda tumuhoere nginya twi micii itu tworia twi kanitha Ngai ni arenda kwigocithia na ni mukuona kuri undu tuguthoma hindi no gugukorwo kuhana uguo ni tuguthoma maundu maingi muno hindi ria twi mucii uguo ni kwenda kurikiriria na gukwira rekei twirute kuiganira maundu-ini mothe hindi yo twi thi muno reke twirute kuiganira na hindi ria twi kundu twi na wega muingi muno rabuthi twirute kuiganira na tukoigaga Ngai arogocwo mahinda-ini mothe na ni ari turathimaga no tonga wothe muthamaki wa iguru turia Paulo oigire Ngai akurathime mwiroreri na agwike wega hihi no nyende kuhoya ta ndundu ndagika gucokeria Ngai ngatho tutanarikiriria handu haha turi rekei tuhoye Baba itu ritwa-ini ria Jesu tuiguire tha twaguthaitha tuteithie gugwitigira na gukwihoka teithia muthikiriria wakwa uria urathikiriria guku Sky Cable TV ahote kuiganira ona ria gwikuru na ria gwikururu Ngai tuiguire tha iguira mwiroreri tha no tumia kumenye muno na gutikagie mundu gwicokia kana kurwo ni hinya no kumenyeke ati no tuhote gwika maundu mothe thiini wa Kristo Jesu uria utwikiraga hinya ona ria gwikuru muno mwathani akurathime thiini wa ritwa ria Jesu uguo niguo twahoya na twitikie yakurathime na wike wega asante sana amen.